thakame ya mundu ucio witete na uthurika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Tatu mehokete aya inowe dotarie togwaithe oiye ikoroke ragoro ciathurio thenatumia nanake nairetu na ciake wena irathimo mĩthemba oiye yake rĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Thaburi 100 tũrũgamĩte ũguo twĩ mahoya-inĩ. Thaburi 100 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ gĩkĩaranĩria na ngoro citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ na nĩ Ngai nĩ gũtũrathima. Psalms 100 kiugo kĩa Ngai kĩauga shout with joy to the Lord O earth shout to the Lord with joy to the Lord O earth. Ati anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ. Mwathani arogocwo. Ati twanĩrĩre Jehova tũihũrĩtwo nĩ gĩkeno. Shout with joy to the Lord. Anĩrĩra wĩihũrĩtwo nĩ gĩkeno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Verse number 2 kauga atĩrĩrĩ tungatĩrai Jehova mũkenete ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkĩmũkumagia. Menyai atĩ we Jehova niwe Ngai na niwe watombire ithuĩ tũrĩ ake tũrĩ kĩndũ gĩake na ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Namba 4 tonyerai ihingo-inĩ ciake mũina ngatho mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. 5 ngĩrĩkia nĩ gũkorwo Jehova niwe mwega ũtugi wake nĩ wa tene na tene na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nawe nĩ wĩigĩrĩrĩki waku wa kũgoca Jehova. Ithuĩ tũihũrĩirwo nĩ gĩkeno ithuĩ andũ arĩa twĩ gũkũ thĩ na njĩra ĩngĩ tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa me muoyo. Tũgoce Jehova tukĩambĩrĩria ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. No ũkorwo ũkire wĩna muoroto ũtiganĩte thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ, but niĩ no nyende ũcenjie hanini tu. Tukĩambĩrĩria reke ngoro yaku ĩrongoreirie kũgoca Ngai. Mwathani arogocwo. Riganĩrwo nĩ thĩna, riganĩrwo nĩ maithori, riganĩrwo nĩ kĩeha, riganĩrwo nĩ ruo rũrĩa ũgereire, ona riganĩrwo njĩra ĩrĩa ũtũmĩrirwo ũgĩkinya kũndũ kũrĩkũ, ũgĩkinya kũndũ gũkũ. No ũrongorie ngoro yaku
Ũhoro-inĩ wa kũgoca Jehova tondũ wĩ muoyo na niĩ ndĩ muoyo. Ndagĩka ĩmwe tu o mũndũ nĩ atumũre kanua gake. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũikara thĩ wĩ mbere ya Ngai. Waigua tu gũcera gũkũ tũtigarĩtio ndagĩka nini. Waigua tu gũthiũngũka gũkũ ũkĩmwĩraga nĩ thengio Ngai. Ũkĩmwĩraga nĩ wagĩrĩire. Shout with joy to the Lord this morning. Mwire tu nĩ wagĩrĩire Ngai. Mwire tu nĩ wagĩrĩire mũtũra muoyo. Despite the challenges you have gone through, despite maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo, despite the hardship you have gone through, mwire tu nĩ wagĩrĩire Ngai. Lift up your hands, mwire nĩ wagĩrĩire Ngai. Ambararia thauti yako, mwire ti itherũ nĩ wagĩrĩire gĩtũũro kĩama. Mwire ti itherũ nĩ wagĩrĩire mwene hinya wothe. Mwire ti itherũ nĩ wagĩrĩire mwene ũtugi wothe. Mwire ti itherũ nĩ wagĩrĩire mwene hinya wothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oh, this morning, shout to the Lord, with joy. Shout unto our Maker with joy. Shout unto our Lord with praise and worship. Riganero ne kĩrĩo gereira, riganero ne maithori gereira. Ngoro yaku nĩ ihũrwo nĩ gĩkeno. Wĩre nĩ wagĩrĩire mũtũũra muoyo. Wĩre nĩ wagĩrĩire mwene hinya wothe. Wĩre nĩ wagĩrĩire mwene ũtugi wothe. Wĩre nĩ wagĩrĩire mwene riri wothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rabazakarabaganda Ashibaganda Rabazikarabaganda. O Ramayana Rabosaya. Ngoro yakwa mũtũũra muoyo nĩrakũnenehithia. Ngoro yakwa nĩrakwambararithia. Ngoro yakwa nĩrakũgocithia. Oh my God and my Father, wapendwa, shout unto the Lord this morning with joy. Korowesha jamoketa, wĩra nĩ wagĩrĩire. Korowesha jamoketa, wĩra wĩ Ngai kĩhoti. Korowesha jamoketa, wĩra wĩ Ngai mwene hinya wothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rabazakarabaganda, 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 Rabazakarabaganda. Oh my God, oh my God, oh my God. Ribazakarabaganda. Amokerogoshi wa ngoro yakwa. Amokerogoshi wa ngoro yakwa. For what you have done. Kũrĩ marĩa wĩkĩte. Kũrĩ marĩa ũhingĩtie. Ndaiga wĩ Ngai kĩhoti. Ndaiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Pokera maũthĩtiaca. Riganĩrwo maithori. Riganĩrwo nĩ kĩeha. Riganĩrwo nĩ ruo. Riganĩrwo nĩ ruo gereire. Wĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire kwambararia. Nĩ wagĩrĩire kũnenehia. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo. Nĩ wagĩrĩire kũnenehia. Rabazakarabaganda, Rabazakarabaganda. Oh, fungua kinywa chako. Mwambie Mfalme, ninakuinua, ninakushukuru. Ninakuinua, ninakupasifa. Ninakuinua, ninakuabudu. Rima zakarabaganda, rima yanda rabozikarabaganda. Oh my God, oh my God, oh my God. Amuke
Ogoci wa kara yakwa nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene ũtugia, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene riri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh my God and my Father, Ngai nĩ wagĩrĩire kwambarario, Ngai nĩ wagĩrĩire kũnenehio, Ngai nĩ wagĩrĩire kũgocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh, shout unto the Lord with joy. Wewe ni wagĩrĩire, mwambie unastahili, mwambie unaweza, mwambie unatosha. Worship the Lord with gladness. Come before him singing with joy. Oh, rimaza karabaganda, riba Zakarabaganda, tugaterai Jehova, koro yaku ekenete, no mwira roshinero mothe. Bwana nisaidia kugutungatĩra na ngoro ĩkenete mwĩrĩ horo-inĩ wa thikũ ici ithatũ, mwĩrĩ kĩũngano-inĩ gĩa thikũ ici ithatũ ĩrirĩirie gũgũtungatĩra ngoro yaku ĩkenete, despite the challenges, despite ruo ndĩrĩa ndagerera, despite maithori ndĩratũngana namo, despite kĩago Shamania nakio ĩrirĩirie gũgũtungatĩra ngoro yaku ĩkenete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rabazakarabaganda, Rimazakarabaganda, Ribazakarabaganda, Ribazakarabaganda. Oh, asubuhi ya leo tumwambie Bwana, moyo wangu watamani kukushukuru, moyo wangu watamani kuliinua na kulihimidi jina lako, ate tutonyere tutungatĩre Jehova Goroshito ikenete, tutungatĩre Jehova, Goroshito ikenete, tutungatĩre Jehova, Goroshito ikenete, tumwĩre mũtũũra muoyo, ngoro yakwa rĩ ĩrirĩirie gũgũtungatĩra, ndĩna ũhoro wa gũkena, ndĩna ũhoro wa gũkena thĩinĩ wa ngoro yakwa. Rabazakarabaganda, Shabaganda, Ribazi Karabaganda, Rimaza Karabaganda, Rimazi Karabaganda, O Kaibereaka, Mogeke Mokomagia, Roshinero Mode, come before him with singing with joy, come before him, okay, Nagaru Barogoshia, no. Wera kai witũ nĩ agereira, ona wĩ maithori-inĩ, no wĩ inerwe porogocia kũrĩ Ngai witũ, ona wĩ thĩinĩ wa kĩeha, no wĩine rwĩmbo rũgocia kũrĩ Ngai witũ, ona wĩ thĩinĩ wa maithori na kĩeha, tumwambie Bwana, wewe ni muweza wa yote, tumwambie Bwana, wewe ni muweza wa yote, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Oh, sing unto our Lord with joy, imba wimbo wa sifa mbele za Mwenyezi Mungu. Ni wangapi walitamani, ni wangapi wametamani, ni wangapi wametamani. Shabaganda ribazi karabaganda, Ramaza karabaganda. Oh my God, oh my God, oh my God, I sing unto our Lord with joy in the mighty name of Jesus. I acknowledge that the Lord is God. Oh, mwambie asubuhi ya leo, menya yatewe Jehova niwe kaya roshidero mbodhe, mwere digatiga kugawewe kaya, mwere digatiga kugawewe kaya. Wapendwa, fungua kinywa chako, mwambie Bwana digatiga kugawewe kaya.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndigatiga kũgaya wĩkaĩ, ndigatiga kũgaya wĩkaĩ, ndigatiga kũgaya wĩkaĩ, ndigatiga kũgaya wĩkaĩ. Ora Zakarabaganda, Arima Zakarabaganda. Acknowledge that the Lord is God. Oh, Asubuyala, just acknowledge His presence in us, His presence in our midst. Just acknowledge that He is among us. Just acknowledge ategotire kayo ketawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rabasakarabaganda. Continue acknowledging ya kwamba yeye ni Mungu. Mwambie yu Bwana, yu Bwana asubuhi ya leo, yu Bwana asubuhi ya leo. Oh my God, yu Bwana asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu ya miungu mingine. Wewe ni Mungu ana uwezo wa kumaliza machozi uliyo ndani yake, ana uwezo wa kumaliza hali unayoipitia, hali unayokumbana nayo, hali unayokumbana nayo. Mungu wetu ana uwezo wa kumaliza. Mungu wetu ana uwezo wa kumaliza hali hiyo katika jina la Yesu Kristo. He made us and we are His. Oh, yeye ndiye aliyetuumba na sisi tu kazi ya mikono yake asubuhi ya leo. Mwere niwe watupire ithuĩ tũrĩ aku rũciinĩ rũrũ. Mwere Theophilus, it belongs to you. Mwere ũtungata ũyũ nĩ waku Ngai, ĩka naguo ũrĩa ũkwenda. Wĩra wĩra ũyũ mũtũra muoyo nĩ waku mwene hinya wothe, kũrĩa ũgaikarwo nĩ andũ mangĩenda ũthire. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, ĩka na ũrĩa ũkwenda. Mwera rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩikaro gĩgaikarwo nĩ andũ erĩ kana atatũ magĩcira ũhoro wa wĩra ũyũ ũrĩa mekũnina. Ũyũ ndũgũthira tondũ ndũrĩ guoko-inĩ kwa mũndũ, ũyũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai mũtũra muoyo. Ũyũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rabazakarabaganda, Rimazakarabaganda. Oh my God, oh my God. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, wĩra ũyũ Zakara. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire
Ikaia Rocine rwa umuthia rekei tuhoere Theophilus TV twire Ngai ino ni yako we kwĩrĩithĩria ino ni yako we kwĩrĩithĩria ino ni ng'ondu yako we wĩrĩithĩria rũcinĩ rwa umuthia in the mighty name of Jesus wĩrĩithĩria Theophilus ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oh, just declare this morning that all the evil plans against Theophilus TV will not succeed in the mighty name of Jesus. Shabakanda Riba Zakarabakanda. Oh my God, Theophilus TV ndĩrathira, Theophilus TV ndĩrathira, tondũ ndĩrĩ guoko-inĩ kwa mũndũ, ĩ guoko-inĩ gwaku Ngai mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, just declare Theophilus Church ndĩgũthira, ndĩkũhuka, ndĩkũhinyĩrĩrio rĩngĩ. Oh, the evil gates iria cianahingĩrĩria, oh, the evil gates iria cianahingĩrĩria, iria cianatũma wĩra ũyũ wage kumĩra, just declare Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha.
maitha ngeitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩcunjĩ kĩho na gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyũre ngoro nĩũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamuyane mbera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe gĩcikio na wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Kuria guothe ngarugama ndiririirie kurithio niwe utungata wothe ndikoragwo naguo ndiririirie kurithagio niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Shabaganda rima zakarabaganda rima zakarabaganda rinta his gate with thanksgiving, go unto his court with the praise. Pendo asubuhi ya leo, kwa sababu tumevunja malango ya fitina, kwa sababu tumevunja malango ya kujiinua, kwa sababu tumevunja malango ambayo yalikuwa yameinuka mbele zetu, milango iliyofunguka na Mungu hakuwa amefungua. Oh, the gates ambazo zilikuwa zimefungwa, kwa sababu tumezifunguisha asubuhi ya leo. Neno la Bwana linasema ya kwamba we should enter his gate with thanksgiving. Mwambie Bwana, kwa sababu nimefanyika mmoja wa kondoo zako, ninatamani kuingia kwenye malango yako asubuhi ya leo. Mwambie ninatamani kuingia ndani ya malango zako, moyo wangu ukiwa na shukurani. Mwambie Bwana unastahili. Inua tu mikono, mwambie Bwana wewe ni mwema. Fungua tu sauti yako, mwambie Mfalme wewe unaweza. Mwambie wewe unaweza. Mwambie wewe unaweza. Mwambie wewe unaweza. Mwambie wewe unaweza. In the mighty name of Jesus. Neno linasema ya kwamba we enter his gates with thanksgiving. Mwambie Baba wewe unaweza. Mwambie Baba Father wewe unaweza. Wewe unaweza. Oh my God. Mwambie sifa hizi zote ni zako. Mwambie sifa hizi. Oh mpendwa, tembea mbele za Bwana. Mwambie sifa hizi zi zako Bwana. Mwambie sifa hizi ni zako Baba. Oh my God. Oh my God. Pokea sifa za moyo wangu. Pokea sifa za moyo wangu. Pokea sifa za moyo wangu. Rabazaka rabaganda rima ya narabozaya taiga wewe kai otare kai getawe taiga wewe kai utareka yokyo keihananiyo nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ kĩhoti, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ kĩhoti wa mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oh my God, oh my God, pokea sifa za moyo wangu katika jina la Yesu Kristo. Go into his court with thanks. Mwikire nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, twĩre mũtũũra muoyo nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ nja-inĩ ciaku arĩ kĩo kĩgongona-inĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo, icio nĩcio nja cia Jehova rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũmwĩre tuwe wĩ Ngai, tũmwĩre tuwe wĩ Ngai, tũmwĩre tuwe wĩ Ngai, tũmwĩre tuwe wĩ Ngai, tũmwĩre tuwe wĩ Ngai. Rabazakarabaganda rimazakarabaganda rabazakarabaganda. Oh my God, my God and my Father, wewe Ngai kĩhoti wa mothe, wewe Ngai kĩhoti wa mothe, wewe Ngai kĩhoti wa mothe. Oh my God,
kujipata. Neno Bwana linasema ya kwamba we should enter his court with praise. Si jambo la kawaida kujipata kwenye uwepo wa mbele za uwepo wa Bwana. Mwambie tu Mfalme, you deserve all the glory, you deserve all the honor, we deserve, oh my God, you deserve kuinuliwa na kutoa kuabudiwa Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Give thanks to him and bless his name. Mwambie Mfalme, neno lako limetukuka, neno lako lina uwezo, neno lako linabadilisha, neno lako linatenda mambo makuu na ya ajabu. The mighty name of Jesus. You Bwana sifiwe, ametukuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifo yu Bwana, na kila ukiri kwamba Yesu. Fungua kinywa chako tumwambie yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana, ye amefufuka asubuhi ya leo. Oye na kila oye ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, yu Bwana, yu Bwana sifiwe, haleluya, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Wacha wimbo huo utoke ndani ya moyo wako. Yu Bwana, yu Bwana asifiwe, haleluya, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, yu Bwana, yu Bwana, amefufuka yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, yu Bwana, yu Bwana asifiwe, amefufuka, haleluya, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, jaura meriga yave iramberito nerambe odo
Yeretomaga Nembone Gokogosha Jaura Meriga Yade Modiwaka Oye Meriga Yade Oye Nerameho Oye Ni Yeretomaga Nembone Gokogosha Hallelujah. Oh yeah, Meriga Yade Modiwaka. Oh yeah, Meriga Yade. Yeah, Merito. Oh yeah. Hallelujah. Yeretomaga. Nembone Gokogosha. Hallelujah. Oh yeah. Yade Modiwaka. Oh hallelujah. Merito. Wira nera. Ayafafa. Oh yeah. Lima Gokogosha. Jaura, oye, Meriga, Yade Modiwaka. Tumwiri akoaure, oye, hallelujah, Merito, Jesus, oye, nama, Yeretomaga. Ini nama Jaura Meriga Yade Niguatareira. Oye Meriga Yade Era Merito. Oye Nera Mehodo Yeretomaga Nembone Gokogosha. Hallelujah. Oh yeah. Yade Modiwaka. Oh yeah, oh yeah. Merito Elima. Oh Papa. Oh hallelujah. Gokogosha. Jaura Meriga Yade Modiwaka. Jaura Meriga Yade Merito.
Yesu namba Jaura meriga yane Rushine Rwa muthenya wa umuthi igienda tu kwa dakika cigana ũna we speak blessing to our bishop and to our mom haria hothe mari twarie tukiugo gĩa kĩrathimo upon their lives na mũrigo ũrĩa Ngai amehokeire wotungata ũyũ hingũra tũkanua gaku nena baraka juu ya Bishop John Githiri nena baraka juu ya Reverend Rachel Wangari nena baraka juu ya kazi ambayo Bwana ameiweka juu ya maisha yao. Mwambie Bwana ati nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega no tugi wake nĩ wa tene na tene. Ũtugi ũcio warĩrie kũrĩ ndungata cia Ngai, ũtugi ũcio warĩrie kũrĩ ndungata cia Ngai wa Bishop na wa Mom thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke ũtugi waku wa tene na tene wonekane na ũkorwo handĩkĩte igũrũ rĩa ndungata ciaku our Bishop John Githiri na wa Reverend Rachel Wangari mahali popote walipo Mfalme, twanena baraka na uweza juu ya maisha yao, twanena baraka na uweza juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Nĩthengio nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti, nĩthengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrotĩa na ũroneneha, ũrobarara na ũrogocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario, wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio, wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ kũrĩ wa Bishop, kũrĩ wa Reverend Rachel. Ngai moke we ũmehokeire wĩra ũyũ, na tondũ nĩ kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Ninanena baraka juu yao, ninanena baraka juu ya maisha yao, ninanena baraka juu ya maisha yao, ninanena baraka juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria wega waku na ũtugi waku igũrũ rĩa wa Bishop John Githiri na igũrũ rĩa wa Reverend Rachel Wangari. Mũtũũra muoyo, na tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene, reke ũtugi waku ũtwaranage nao. Aria kiugo kĩa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, nena baraka. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega no ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Twarie ũtugi ũcio wa Ngai kũrĩ wa Bishop John Githiri, mwĩre Ngai ũtũũraga ũtuganaga, ũkĩra mũtugano ũguũrio mwerũ wa tene na tene, ũkĩra mũtuga na new revelation kũrĩ Reverend Rachel, ũkĩra mũtuga na ũgĩ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We werũhagia mahinda ũkĩremerũhĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ gũkorwo ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ninanena baraka na uwezo juu ya Bishop John, juu ya Reverend Rachel. Nanena baraka na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũtũũra muoyo, we ũmehokeire wĩra ũyũ, we ũmehokeirie tungata ũyũ. Tũrwo magĩtĩrĩte no mamenyereire, tũrwo marĩithĩtie Ngai. Raba zakarabaganda, rima zakaramaganda. Oh my God, oh my God. Nanena baraka na uweza
Nanena baraka na uwezo wako juu ya maisha yao. Ni thank you ni tondu wi mutheru. Ni thank you ni tondu wi Ngai wa magegania. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũtĩĩa twakwambararia twagũtĩĩa twakũnenehia twagũtĩĩa twakũgoca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rima zakarabaganda rima zakarabaganda raba zakarabaganda rima yanda. Oh my God, ndukanareke manyihanyihĩrwo ndukanareke manyihanyihĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Raba zakarabaganda rima zakarabaganda riba zakarabaganda. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nanena baraka na uwezo wako, nanena nguvu na uwezo wako, nanena ushindi, nanena ushindi, nanena ushindi, nanena ushindi juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Guothe magathugutĩrwo ũru Ngai ũtegũra mĩtego yothe gathugutwo yathĩrĩirio ũru igũrũ ya mĩtũrĩre ya Bishop John, igũrũ rĩa mũtũrĩre wa Reverend Rachel, ũngĩretegũra mĩtego ĩyo yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩikaro gĩgaikarwo magĩcirĩrwo ũru magĩthugutĩrwo ũru Ngai ũkĩroharagania gĩikaro kĩu gĩothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Raba zakarabaganda rima zakarabaganda. Oh my God and my Father, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũtĩĩa twakwambararia twakũnenehia na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku katika jina la Yesu Kristo. Kiugo kĩa Ngai kiugire atĩrĩrĩ tukĩrĩkĩrĩria. Neno Bwana linasemea kwamba tunapomalizia, for the Lord is good, his unfailing love continues forever, and his fullness continues to each generation. Na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwo na njiarwo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩhokeku wa Ngai witũ atwĩra nĩ wa nginya njiarwo na njiarwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre. Whatever you speak today, being the first day, kĩrĩa waria igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, kĩrĩa waria igũrũ rĩa ciana ciaku, kĩrĩa waria igũrũ rĩa family yaku, kĩrĩa waria igũrũ rĩa kĩgongona, Mwathani arogocwo. Mbere ya tũra ũtugi wake nĩ wa tene na tene, ndũnyihanyihagĩrwo ona we ndanyihanyihagĩrwo, akiragĩrĩria gwĩka maũndũ mega day in day out, kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya. Ngai witũ ekaga wega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, augire nĩwe mũrĩithi wa tũng'ondu. Kiugo-inĩ kĩu twĩka atĩa? Twathoma ndwĩtĩkĩre gũtuĩka ng'ondu ũrĩithio nĩ ithe witũ. Mwathani arogocwo. Ndwĩtĩkĩre gũtuĩka kang'ondu ũrĩithio no nĩ ithe witũ. Nĩwe ũrĩithagia ng'ondu ciake. Arĩkirie gũtwĩra wĩhokeku wake nĩ nginya njiarwo na njiarwo. Na njĩra ĩngĩ kĩrĩa ambĩrĩria ũmũthĩ kana kĩrĩa ahanda ũmũthĩ, ĩtiramakania ũrageretie how many times ũgĩcokaga na thutha. No tondũ wĩhokeku wake nĩ wa tene na tene, I believe from today maũndũ nĩ gũcenjia maracenjia. Maũndũ nĩ kuoya maroya mwerekero ũngĩ mwerũ. Maũndũ nĩ kuoya maroya a new dimension. Mwathani arogocwo. Nĩ tũragĩa na mwĩhoko kũndũ gũtararĩ na mwĩhoko. Nĩ tũragĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kũndũ gũtararĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ kũrĩ ngoro ĩkũgarũrũka ĩrakinyĩte mũthia, ĩragĩte ũndũ ũngĩ ĩngĩka. Ngoro ĩyo Ngai nĩ aramĩhanda werũ
rushini rwa muthenya wa umuthi. Bwana Yesu asifiwe. Ingienda tu o ndagika ĩmwe wehere gĩtĩ-inĩ kĩu ũthiĩ ũnyite guoko kwa mũndũ. Ndagĩka ithatũ tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũyũ. Ũthiĩ ũnyite guoko kwa mũndũ. Kanyite ũcio mũgũikaranĩtie. Thiĩ wethe ũngĩ na hau haraya. Irongo microphone icio nĩ gũtũcurĩria hau. Thiĩ wethe tũmũna tũtikagere mbere ya kamera andũ a Ngai. Nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Jesu nahoya kurathimwo niwe ndingiuna. Pastor Mukuha kamera. Utandathimĩte Jesu ndahoya kurathimwo niwe ndingiuma haha. Utandathimĩte nĩ mahinda maingĩ wona kĩũrwo nĩ ngoro yanorwo nĩ hinya. Ndũmwĩre tamu nĩwĩorera nĩirwo nĩwe. Mwĩre ngũmĩrerie kwĩre ihinda rĩakinya ngũkũrathima wĩhe. Cokera rĩngĩ. Nĩ mahinda maingĩ wona kĩũrwo nĩ hinya. Ũkona Mwathani tariganĩirwo nĩwe. Ngũmĩrerie ngwĩre ihinda rĩakinya ngũkũrathima wĩhe. O Jesu ndahoya nĩ kũrathimwo nĩwe ndingiuma Baba. Oye Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Ndwarie kĩrathimo ndagĩka ĩmwe igũrũ rĩa ndungata ĩyo nyitĩte na guoko tũkĩrĩkĩrĩria. Nena baraka rathimithia mũndũ ũcio. Mwĩtĩrie mũthenya wa kĩrathimo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wa magegania. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaiga wambarare Ngai. Ndaiga ũnenehe mũtũũra muoyo. Ndaiga ũtũgĩre Ngai mwĩhokeku. Ndaiga ũtĩĩke Ngai mũigua tha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario. Wĩ Ngai wagĩrĩire gũtũgĩrio. Nena baraka juu ya mpendo huo. Nena baraka. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Aria kĩrathimo. Thank you. Nena baraka katika jina la Yesu Kristo. Raba zakarabaganda rima zakaramaganda. Oh my God and my Father, we worship you, King of Kings. We give you the glory and all the honor. Oh, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Nena siku ya baraka. Aria mũthenya wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. In Jesus' name. We mũrata wakwa nĩndĩrenda gũkwĩra rĩrĩa wĩna thĩna ũgetana na igũrũ
Gokora lima wehehi nya Jesu Jesu dahoya kora limo dewe dikyuma ota dalimete Jesu dahoya Kuradi bodewe dikyuma utadali meta Jesu Jesu dahoya kuradi bodewe dikyuma utadali meta Jesu dahoya lora libonewe dikyuma otadali mete Jesu Jesu dahoya kora libonewe dikyuma utadali mete Jesu dahoya kuradi monewe digyuma utadali mete we morata wakwa kuira riria wona thina ugetana na igoro Ora mwathani nienda kuri chini tuketi chini dikyuma utadali mete Jesu dahoya kuradi bonewe dikyuma utadali mete. Amen. Tuketi chini na nijue Ngai ni guturathima na ni gutweka Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Naitwa mchungaji Dan na nimeokoka, ninampenda Yesu. Nina kila sababu ya kumshukuru na kumuinua huyu Mungu wetu kwa sababu ya mema na makuu ambayo ameyatenda. Tukaririkana gakohoria mic salia tugotomagira. Nina kila sababu ya kuliinua na kulitukuza jina la Bwana. Nijiga vitu ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na
kumbura mathani na uria momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakinya ho namba cia gũtara nĩ 732. Gocai Jehova, mũgocei inyuĩ ndungata ici cia Jehova, kĩgocei rĩtwa rĩa Jehova. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrotũra rĩgathagwo kuma rĩu nginya tene na tene, kuma o irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo. Rĩtwa rĩa Jehova rĩagĩrĩire o rũgoco. Inya Jehova rĩ rĩtwa Jehova rĩ atũgĩrĩte igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe, riri wake nĩ mũhĩtũku o igũrũ rĩa igũrũ. No ũhana ta Jehova Ngai witũ, ũcio watũgĩririe kũu aikaire, ũcio wĩnyihagia arorereirie maũndũ ma igũrũ ona ma gũkũ thĩ. Gũkĩria nĩokĩragia mũndũ ũrĩa mũhũthũ akamũruta tĩri-inĩ. O ũcio mwagire agakĩmuoya akamũruta kĩara-inĩ, agatũma aikaranagie na anene, oro hamwe na anene a kĩrĩndĩ kĩao. Atũmaga mũtumia arĩ thata agĩe na nyũmba, atuĩka nyina wa ciana agakenaga. Gocai Jehova. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ no rĩo rĩagĩrĩire rĩtũre rĩgocagwo, tondũ Ngai witũ atũgĩrĩte o mũno, na nĩkĩo maandĩko moiga atĩ kuma irathĩro rĩa riũa kinya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova no rĩo rĩagĩrĩire rĩtũre rĩgocagwo. Na rĩragocwo nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ nĩekaga maũndũ ma kũgegania, nĩekaga maũndũ matangĩkwo nĩ mũndũ. Kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ, nĩokĩragia ũrĩa mwagi akamũruta kĩ? Rũĩ-inĩ, tondũ nĩ arĩ hinya. Mwathani arogocwo. Oiga atĩrĩrĩ, atĩ ona matu-inĩ nĩ aroragĩrĩria, nĩ anyihagia, arorereirie maũndũ marĩa methĩ na marĩa me igũrũ. Mwathani arogocwo. Arore maũndũ marĩa me igũrũ na marĩa Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩthengio Ngai
we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra nĩũgeragia mũndũ, ingĩ irĩ na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki, ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata, nĩanyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. We mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, wamũgereirie arĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro.
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ndĩkwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika,
marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka ngakorwo wega wa mwathani ũnjingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai wakikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na niakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare